Umuthi reke njere Zakuma. MC Zaku wĩ mwega. Ndũĩ wambagia twĩrengania ma. Umuthi na niĩ wĩtĩkĩre tũgũthikĩrĩria ngwĩre kaũndũ kanini. Na niĩ ndirĩ na ũru nawe na nĩ nyendete critics ciaku. Na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Wĩra ũcio nĩ ndaũrutaga rĩmwe. Ngĩcoka ngĩtiga. Na tũngĩkorwo twĩ mwena ũmwe ithuothe rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mangĩhĩtana. Nĩkĩo wonagwo na thirikari nĩ gũbatara gũkorwo kwĩna opposition. Nĩgetha harĩa hagĩa mahĩtia aya makanĩrĩra. Tukamenya nete kurathi na mbere. Kuu rĩu tungisupporti maundu maya turi ithuothe ri ona gukihitana tutikamenya. Kuu critics cia kunenjega. Kumenya na nweka yega kungigona ni wathie muno but nie ni ngusupportaga. Tondu aikorwo rĩu nirio ritana rĩrio wina rĩo. Ruta wĩra ũcio no rĩrio gatua gutiga ugoko twira itumi cia utige gwika ũguo. Na niu muthe rĩu ndienda nguhe itumi cia ciatumire nie ndige. Hihi ka experience gakwa rĩ kahota gutuma nawe. Uhinguke maitho kana wishirie kaundu kangi na ria ndaya na gadeto icio ri ni ndo ni okay ni joi we mkenya muzaledo o toria nani ndari ati ndo raigua uru ukiona andu makihinyiririo ndanagira ngoiga ru ni muriire muno ni murari anginya gukira ngai e guthire guthire tondu ni ndire ndakorwo ngiuga arwaru matigateithio na ona ndi ndenda kuga andu matigakirwa aria mena mathina no ni ndaiguaga oru tondu rĩu gukihothirwo ngiri milioni ĩmwe ri mundu akaria ngiri magana matano ri ni ndaiguagira mu Kenya wa kawaida tha uri ohothire mbeca icio tondu itinane yano ni mundu mu ihothagwo kibao igana magana meri sikaya kuigana rĩu gona atiriri handu hogikirirwo maguta ma ngiri 50 ii kana igana tondu ni wake ndagukirwo muthenya waku ri na platform yaku ri no kungiukona ni ciahuthika nyingi no kumbi andu aria uraiguira tha ona matire na wira waku wa dagika onemwe na ningukwira matiko na wira waku na njira iriku na ni wega ugathikagiriria na ugathomaga comment na ukona ground iroiga atia na irenda atia nie ni thomaga comment na utangikorwo ukite ukahuthira abusive language ndingiku broker na ndieheragia comment yo no rugi kinya ni gutuika personal kana tukwaganira itio ni ngumithoma no ni ngumieheria na comment issue ri nitumaga ringi mundu ahinguke maitho na mundu ndagituraga undu ini umwe ni uthiyukaga rurira riu ri ni kuringana na ndeto iria ndakinyagirio hindi yo ndambitie kwaria uhoro ucio tondu once wabia kwaria otorea tha ici ndambia kwendia migunda andu mokaga kugura ona hindi yo ndaheana complain issue no ndarehagirwo information imwe nyingi muno uma ni ati mbeca icio ni iriagwo na ile yao wega kogo mundu ngiuka oige ndarite na data ithikite na wiro ucio hau ne gukorwa gituhenia na nie ndo igandire mundu ngu support ndigu support acio mahothithagia ndigu support Zaku na ndigu support mu Kenya uri ohothaga nie ndirenda kwaria ndi very neutral besa ne ile yao to nie ndagitumagirwo message WhatsApp chat na ona voice note vitu mingi kogo besa ne ile yao hau twambe tuiguithanirie no rĩu rĩ ona cikĩrĩagwo rĩ nĩguo ndarĩ ũrore kaũndũ gaka na njĩra ĩngĩ no na Kenya mateithagio amwe ao matirĩ ngatho ũma nĩ atĩ ũma nĩguo ũcio na rĩmwe nĩ marĩũka makwĩre na ndũkanetĩkĩre niĩ kũringana na experience yakwa ũngĩgakinya hau ũkarega magoka makwĩre atĩrĩrĩ fine nĩ ũragĩtũhe ũhoro ũyũ tũrona wĩ mwĩhokeku tindika kesi ĩno angĩ nao magoka magakwĩra atĩrĩrĩ wanĩ weka wega niĩ ndũrĩte nyendete gũkinyĩra andũ acio na mationekaga na rĩu we tondũ nĩ ũroneka rĩ ndeithia ũgathiĩ ũkona nĩ makesi ĩyo nĩ genuine na mũndũ ũcio nĩ arathĩnĩka na ũgetĩkĩra kũmũteithia no rĩrĩa ũrĩũka haha kũhothithia akenya nao nĩa nĩ mendaga gũkuonia we are the goods we are matingĩruta mbeca niĩ ndĩrĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire haha bedroom yakwa mathaa manana na mathaa manana bathi no yume haha ithie kinye maridi ngihothithiria mundu fiu fiu murwaru na gutire mundu utonaga ati mwiritu ucio ti murwa ni murwaru mathaa macio mothe makahotha ngiri 50 mahothete nyingi muno ni igana sawa no uria we urauga ni muru dagika iria riuka hau milioni yonekana na ithaa rimwe ukaroro guo karigu atiriri aya no mokaga kuria comments ni kunjira uria ndiraruta wira mwega na toka kuhothithia matihothaga ah no ma coincide ma kuongerera miaki ingi meingi ya guthi na mbere na kuruta wira ucio no wakinya ni kuhotha we ungiuka kuhothithia matingiruta to maenda gukuonia mbeca ni ithu turutaga
no na ciari yo tutire na thina no tukuruta ringi na ringi akanada dokite kurehe akari na thina wa kidney kenda gwiko kidney not kidney liver transplant na kari idia na kana ka unike riga kuhuruka na kahuruke ohoro kwa ihinda ria hakuhi mieri iri kana mweri na nuthu andu mahothete ngiri magana mana hindi otwikite live tuka post guko TikTok tuka boost Facebook nginya muthuri wetagwo Samuel no muthenya uria karangu a postire uhoro wa kana kau na nie ndamukucite muno ndamuthaithite muno na finally ni etekirire within 24 hours andu acio ni maheanite ngiri magana mugwanja andu acio menda gukuoni atia ndenda wiciirie maundu macio haya adoa yari no uri soka we uma mwega utekurize ona 10 no mari kuhura ni ene dakire mishago egukinya itatu last year na ni mwako ukiambia ndaugire dikwenda tiganika na ka udira postire to ndaka iguagira athani kana no mundu mugima ni ni ndaugire tina uru ndakora ukihotho ni ndihothaga no ni ndikahothithiria mundu ni dan uwo ndoiga ni ndidaikara haha ni ndidakira ngari yakwa maguta ngathie nyere ngathie Muranga ngathie ku na ndietie mundu ona 10 na ngai ni muira wo horo ucio at the end of the day ndekorire no ndirahuru ngirwo wahuraga karangu na kienge ina aria ngi mahothithagia nigetha we wambie kuhothithia to hamu ugacoka riu ningi ukoima hau icio itina igana ukaigirirwo maundu kerwo onawe ni urarire mbesa na we ndurarite ona kaba ingira arite huragwo ndite tondu mundu ukurite akahuna na ngiri ciake magana meri muhuko na mugitinda mukinegena awezi feel na rucio no agoka ringi na ringi ahuthithie no we ndugwitetie onake no no mari kuhura koguo we wike critics ciaku no ndukanehenie muthenya ona umwe ati andu aya ni makwihokete muno no ngihothithiria mundu we ni mekuhotha trust you me matikahotha uri ungienda kana as per your expectation na bado no magoka haha na ndeto cia gukuhura he mundu wanyandikiire rimwe ati ni arenda nyanike mundu wa muhothithirie tondu ni arire ngiri ciake 10 ngimwira ta he uhoro ucio makiria akijia nie ndi wa nduthi ndaunikite kuguru na ni ndabatara ngiri igana ria 50 na ni ukiria akihothithiria na twarikirie thaa mugwanja akinjira ndimuhe ngiri 10 cia taxi ni gutuku riu ri ajitirie ciake ndirenda uthiu mwanike ngimuria we wendaga inuke thaa mugwanja nake nyedi mundu ndira support ha na ndirauga ire yo no mundu no akiheo tigiti no riu karigwa atiri we ni utaithikire ni uthondekirwo kuguru ni makuma thaa mugwanja no waturwo ni ngiri icio 10 koguo ti information yothe iri kinyaga thiine wa desk yaku we critical officer uritikanagia nayo na uri ukaga ukarehe guku social media tondu ingi ni chocha ingi tu no fitina koguo thio na mbere no na wenjere biu no rumirire no ni uri thi uguo kinye handu wone giki kirindi ona hari rira wi taithia undu na Kenyans uguo niguo tukoragwo kaundu karia urero tikega niko twikaga muno na bidi tukongerera bidi biu aria murero gacira aka mutikagere niko mugeraga biu arafu riu ningi ona gukirio uguo ri he handu na ho ngai akinyagia mundu ukona mundu ucio hau akinyite ona ungitinda ugika atia ona ungeria kwira andu ni aramahenia ni awinire trust ya andu na unduri undungi maiguithia na matingicenjia koguo ni urimenya ni ariire na okire tondu na waiga ri aguna kitu watu atafanya ndio acio moka hau comments ni cia kumaga guchocha matikahotho kihothithia na wacio makwiraga tigana na uhoro ucio umenye the minute tondu matigatiga kuhotha no mariruta ndaika 10 cia kwa ni cia thira ndio kana ni part 2 ngwika no no nyende urore maundu macio na ndugatuikage personal don't get personal heana kiria heana horo ri uraheana ndukende kuingira mundu theini muno if possible na no utie utindoke magweta marito uma uhea wa Kenya uhoro wehereire hau